Mathiko ma andũ arĩa matorio nĩ mũrimũ wa COVID-19 makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ ithagathago hamwe na icanjama, bamĩrĩ igĩtigwo na ruo rwa kwaga kũhurũkia endwa ao na njĩra ĩna gĩtĩo ta ũrĩa mangĩenda. Ona kũrĩ o ũguo, ũndũ ũyũ waya gũkinya mũthia, amu thirikari ĩthiĩte na mbere na kũregeria mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo magongona-inĩ maya, o ũrĩa ũthuthuria ũrathiĩ na mbere na kũhithũria atĩ mĩĩrĩ ya andũ akuũ ndĩrĩ na ũhoti mũnene wa gũtambia kĩng'ũki gĩa COVID-19. Our change of burial protocols is related to the current advice from WHO. As we continue and with continued emerging evidence, we shall continue to update this protocol. Gũkĩrĩ ũguo, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yanĩrĩire kũregerio kwa mĩtaratara ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩrwo, kũrĩa bamĩrĩ ihetwo mweke wa gũtabarĩra mathiko ma endwa ao, ona gũtuĩka ũndũ ũyũ ũrĩkinyanagĩrio maitho-inĩ ma maabitha a ũgima wa mwĩrĩ. Family members will be allowed to conduct safe burial rites according to their beliefs, according to their religion, to their cultural norms, and those of the deceased person. Oho bamĩrĩ cia andũ aya nĩ ciathĩtwo ikehumba indo cia kwĩgita mũrimũ wa COVID-19 rĩrĩa irahurũkia endwa ao, na oho igatigĩrĩra itirahutania na mĩĩrĩ ya atigaire na njĩra o yothe. So we still insist that those cultural beliefs where bodies have to be kissed, some are washing the bodies, those ones are still prohibited. You are still not allowed to wash that body. It could still be infective. Mitaratara yothe ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya kũhotomia gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19 no ĩrĩthingatithagio na kinyi nĩguo gũtigĩrĩra itacokia rĩrĩ rĩtikũrehe ũgwati makĩria. If in your family you have someone who is diabetic, hypertensive, elderly, or a child, the Ministry of Health recommends that these individuals cannot participate in the role of being pallbearers. Maya mokĩte o rĩrĩ namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ ĩrũgamĩire andũ 659 thutha wa andũ angĩ 9 gũtorio nĩ mũrimũ ũyũ rungu rwa mathaa 24. We have 198 people who have recovered from the disease. 46 are from the home-based care program, whereas 152 have been discharged from various hospitals. Andũ angĩ 139 nĩo mathũrimĩtwo na kuonekana na mũrimũ ũyũ, namba ya arwaru gũkũ bũrũri-inĩ rĩu ĩkĩrũgamĩra andũ 37,218. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.